Thutha wa ndereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua gutemanio bunge-ini ya gibururi muingi ni uhetwo mweke wa kuheana maoni guothe bururi-ini iguru ria ndereti ino. Kuria nake Rigathi wa Gachagua akoretwo akihinyiriria ati athurirwo ni muingi na uguo no nginyagia itemi ria muingi rikuruhanio kungigakinya ni akuinukio. Ru a Kenya magitanyo kuheana maoni mao, muingi ni uraikara na haho, mata kumenya kiria gikumira, wona itua ria mwisho riarikia kuheanwo bunge-ini. Ni uhoro ucungiriirie athuri a kiama kia Mau Mau kumenereria ndereti ino, makiuga mitugo iria irekwo bunge-ini ti miega, na kuga ati matiakorirwo magicagura atongoria makorwo makihagura aria angi. Na kwina maundu meri matatu ndirenda kwariria mutongoria wa bururi. Uri atwiriga guthurana niwe Honorable William Samuel Ruto. Na amenye utongoria ni Ngai uheanaga na ni Ngai uthuranaga. Na mutongoria wira wake ti kuraga, wira wake ni kumenyerera. Ciothe iria ciekuo na iria cigoka. He maundu marekwo ni wabunge na ni turona mena fituko tutari tuona na thamaki ara manakorwo kuo. Kana bunge ara manakorwo kuo. Nie ne joe na ne turamenya turi aikari anarok ati we president we na hinya muingi muno wako komesha metuwayo ere kono wa bunge weho umere mathurirwo maturutire wira matiarirwo mathurwo majia kweheria aria ngigiteine kana kurehe vituko tutari tuona thini wa bururi-ini. Ruu ni moriti mutongoria wa bururi gucokaniriria atongoria kuona mĩario ĩrĩa ĩracokanĩrio bunge-ini ni ya irumi na rũmena makiuga matikwenda haro cia kĩndũrĩrĩ ciyumĩrie na oho ni mahinyĩrĩirie bata wa thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka Akenya. Nĩ tũramenya atĩrĩrĩ we excellency wĩ na hinya mũingĩ mũno wa gũkomeka mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo nĩ wa bunge tondũ tũrona mathiĩ bunge maũndũ marĩa mareka mothe nĩ mairumi na mandĩko ma Ngai matheru nĩ maigaga. Ngoboti nene kuri mumiathi ndigathu wa Gachagua ni munene kuri babunge acio na ni magirwo mamuhe gitiyo e muthamaki wao. Maya magithiaga na mbere ndereti igie mutaratara wa kuagura munini wa president ihaririirio gukahanika muthenya wa keri kiumia giukite kuria mubunge Mwangi Mutisia uria utemanitie mutaratara uyu akaheo ithari mwe gutariria itumi cia kuagura Gachagua kuma ofisini na abunge maheo o mundu dagika ithano kuria magakorwo makiruta maoni mao mege mainie ndereti ino riri Gachagua na mawakiri ake makaheo mathaa meri na nuthu gwitetera kumana na mutaratara uyu. Handu-ini ha Keo TV, njitagwo Irimu wa Wanjiru.